ithuĩ tũrĩ athuri a kĩama tũhunjagia thayũ, na ithuothe tũroiga thayũ makĩria mũno wanjĩrĩirie gũkũ gwitũ, tondũ ithuĩ no tuge nĩ ithuĩ aingĩ thĩinĩ wa Mount Kenya thĩinĩ wa Kiambu. Ũguo no tũmere na gĩtĩo kĩnene atĩ ithuĩ tũrĩ athuri a kĩama tũikaraga thĩ tũkarĩrĩria ũhoro wa thayũ, na thayũ wanjagĩrĩria harĩa ũrĩ, ũguo wanjagĩrĩria harĩa umĩte, na nĩkĩo tũroiga thayũ thĩinĩ wa Kiambu ithuĩ nĩ tũkwenda. Tũgũkĩte twĩtĩte maciamani mothe na arĩa mamateithagia tũke twaranĩrie na tũhunjie ũrĩa sub county megũthiĩ gũikara, na nĩ twarĩkanĩra no tũgũthiĩ nĩ tũrĩthiaga sub county tũhana ũguo tũrĩkĩrĩrie nĩguo tuge ũrĩa tũrenda, na nĩguo atumia aitũ na ciana maikare na thayũ mũciĩ moĩ kwĩna thayũ nginya rĩrĩa mũthamaki wa bũrũri akarĩkia kũrĩkia bũrũri tamu yake akĩnĩ ũcio ũngĩ. Kamũiria kambĩini ĩthire nĩ tũgũthiĩ tũgĩũkaga ũguo tũhana nĩguo tũhorerie Kiambu, na Kiambu ĩna aikari aingĩ ona ĩna kabira ciothe, koguo tũrauga kabira ciothe tũnyitanĩre na twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire. Ithuĩ tũtikwenda kũigua atĩ ng'ania nĩ arathiĩ kũndũ akagirio gũka, nĩ moke na moke makĩmenyaga kwĩna atongoria, mahe atongoria aitũ gĩtĩo na mamahe tũtirĩ na mbara na mũndũ ona ũmwe. Ithuĩ nĩ tuonete na maitho wĩra ũrĩa mũrute, o wĩra ũrĩa mũrute nĩ mũthamaki wa bũrũri, na tũkaiga ithuĩ ta rũrĩrĩ tũrenda kũnyitana, tũrenda thayũ. Gĩkũyũ gitũ nĩkĩo kĩhurunjũkĩte bũrũri ũrĩkũ ũyũ. Kiambu ndĩhana ũrĩa yarĩ, nĩ tũtiũtĩkagĩra ũguo andũ aitũ mĩaka 2-3 icio nĩ thibitarĩ, no okorwo nĩ ũrenda gĩtĩ nawe rĩ nĩ ũgatwetera ithuĩ nĩ tũheanaga gĩtĩ, woka nĩ ũgakinyia handũ hau. Kĩrĩa tũrenda gũkindĩra thayũ. Athuri a kĩama nĩ athuri a thayũ, ciana citũ kĩama ti gitũ, kĩama nĩ kĩa Ngai na kĩama nĩ kĩa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ.